Sesheni ya iNooro TV. Mayani mamari atwahaririye iNooro Miaraho. Speaker wa bunge ya Florida Justin Muturi kiranira girimiti ya kuduthania wira na gwataniro ya Kenya kwanza. Gavana wake Abugo tarĩrio ya mashinisha county hothetie wakiwa farafara matora-ini. Atagia thamaki ini rĩa Naivasha kurugana nĩ ũndũ wa kũyuaneti. County ya Laikipia kuga kigina kia ugani wa magoti nikibaibetio na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana. Miaraho hari ogikoro wiroreire no ni sesheni ya iNooro TV mathama Miaraho mathama ukumenyithia maria tukuhaririye tawo Ken wakura ni utubukite ndugamano wodi-ini ya Sokoni county ya Kilifi hida ithurano cia wamũrani cia kiama kia ODM arumiriria muhuraniri umwe makiera ithurano ici kajo arumiriria maugite bisha muhuraniri uyu ndiri mitambo-ini ya ithurano akiu kia gukorwo kiri gitumi giake gia kwa kuhotana. Shukuru-ine wa muthingi wa Kilifi imwe ya ceceni cia ithurano cia wamũrani cia kiama kia ODM mĩhang'o ya wikia wa kura ya bete kurugama kwa ihinda thutha wa muhuraniri umwe kwaga kuiganira na mutaratara wa githurano. Muhuraniri wa giturwa kia wodi ya Sokoni Hussein Ali hamwe na arumiriri yake mekinyitie guku makienda kuonania kwaga kuiganira kwao thutha wa bisha yake kwaga mutambo-ini wa gũikiria kura. Mimi kwa ile bodi ambayo inasimamia ODM hizo uchaguzi sina imani nayo, kwa sababu hata kuna mwenzangu tulikuwa kwa vikao jana na hakuambia kwamba picha iko, na wao ndio walikuwa wanafaa waangalie kila mmoja awe iko sawa ili wakati kama huu asiwe na malalamiko. Leo pia sikuambiwa asubuhi na watu walikutana CDF. Kwa nini sikuambiwa? So what is the kind of game are we being played here? Complaints za kwamba aspirant mmoja sura yake haiko katika ile laptop, lakini jina lake limeapia. Sasa yeye ameshikana na wenzake wanazunguka kila kituo wakileta hali ya wasiwasi na mafarakano. Arumiriri a Hussein maugite marona ta uyu ari mubango wa kiama kia ODM wa gutigirira mundu uria marenderera niwe wahotana na kuringana nao ni kuima muingi wa wodi ya Sokoni kihoto. How can a presiding officer akuwe chief campaigner wa mtu fulani? Na juzi kwa mkutano watu walisema mkutano wa aspirants kusikuwa na any coordinator or any kwa vituo, then what happened? Si tumerudi pale pale. No na kuri uguo arugamiriri ya githurano giki ceceni-ini ino ni mateanirie mateta ma Hussein makiuga matiganite kurugamia githurano kana kurehe ndugamano ta iria macungiriirie ceceni-ini ino. Complaint ya kwanza imekuja kwamba kuna ndugu ya mtu ambao akaswa na kusikia vizuri. Nimetoa sikutoa. Hapo umecheza. Haya, hapa amekuja aspirant, bahati mbaya hakuwekwa picha yake. Nimeelezwa. Sasa hivi ametoa picha yake na imeshakuwa uploaded. Shida iko wapi? Kitu kidogo kile ambacho kimekoseka kama picha ya aspirant mmoja. Sio sababu ya kwamba ati zoezi lote liwe litakuwa nullified kwa sababu ya picha tu peke yake. Na ili hali jina la aspirant huyo liko pale pale katika ile tablet ambapo wasaidizi wako, hata kama mtu hajui kusoma anaweza kusaidiwa na wale ambao wako agents pale. Kwa hivyo sioni ni jambo kubwa hasa la kuleta vurugu. Wedi wa Hussein na arumiriri yake wa kwenda ithurano ici kajondo hingĩtio na riu maugite mekurumirira maumirira o maria manireirwo ona gutweka matiganire namo. Handũ-inĩ ha iNooro TV njitagwo Gathoni
Wajihia. Spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi nĩekĩrĩte ngirimiti ya ũnyitani na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na rũrito wake awĩkĩtie thutha wa mũnini wa President William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gĩturwa gĩa President. Akĩnyita ũgeni, Muturi Ruto augĩte atĩ timu yao no ĩrongererwo ũritũ na dalili ciothe cia kũinũkia ũhotani irĩ mwena wao. So we cannot be if the others aren't. There cannot be a Kenya for others and another one for us. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kaunti ya Laikipia nĩongereire mũigana wa igoti rĩrĩa ĩrogotaga na gĩcunjĩ gĩa 16 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 9 mĩhĩtũku. Bodi ya ũngania wa magoti yugĩte ikinyirie ya nyongerera ĩno nĩ ũndũ wa hamwe na mamwe maingĩ kũgũithia marĩhi ma marũa na mahũri ya biacara. Bodi ya ũngania wa magoti kaunti-inĩ ya Laikipia ĩcemanĩtie kũrekereria riboti ya ũngania wa magoti ya itĩna rĩa gatatũ rĩa mwaka. Bodi ĩno yugĩte ihinda-inĩ ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku yahotete kũngania mũigana wa ciringi mirioni 500, no rĩu ĩthiĩte na mbere na kũgĩa na nyongerera kĩondo-inĩ kĩa magoti, nyongerera ĩrĩa ĩkũrĩte na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana. Na mwaka ũyũ tũrogotete mirioni 600 ma 67 turuma 8, uguo nĩ kuonania nĩ tuthiĩte igũrũ na makĩria ma mirioni 92. The growth is not because we have expanded our revenue base. It is not because we have increased our fees and charges, but streamlining of processes. That has been big, and that is what has actually brought us, that success. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũngania wa magoti kaunti-inĩ ya Laikipia Alice Kimemia nĩ atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa mateithĩrĩirie kũgĩa na ũhotani ũyũ, ona thengia wao kwaga kwaramia neti ya arĩa marĩhaga magoti. We do have revenue open weeks. We also have revenue office mashinani. So we have made it everybody's business paying taxes, and we have taken a lot of time to educate the citizens of Laikipia on why it is important to pay taxes. Ihonge iria ihotete gututeithia nigetha urogoti uyu uke iguru muno ni waki wa manyumba na maundu maya ma floti, kugayania floti, andu ni meyumĩrĩtie makiria na makariha makiria. Na nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa kaingĩ magoti moragira, bodi ĩno yugĩte aruti wĩra ayo nĩ mahotete kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu na gũthiĩ na mbere ĩrehoka kũngania mũigana wa ciringi mirioni 300 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte. We have also embraced the use of technology. We've taken our revenue collection on a digital platform. We have also done cashless collection. That is how much we have embraced technology. Bodi ĩno ho nĩ nyitanĩire na bengi 5 nĩguo kũheana ngombo cia ciringi bilioni 3 kũrĩ ahũri biacara nini kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Gathoni Wajihia. Matigari ma Kareboti ĩno mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa wakuĩrĩire kĩganda-inĩ kĩmwe mwena wa Thika nĩ matwarĩtwo mũciĩ kwao kaunti-inĩ ya Kisumu kũrĩa bamĩrĩ gũtabania igongona rĩa mathiko. Matigari maya marĩa maigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kago marĩ mũhu, bamĩrĩ yugĩte thutha-inĩ wa mathiko nĩrĩo ĩkwanjia gũkũrekera andũ a kambuni ĩyo. Macawadi wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kago nĩ amemba ma bamĩrĩ ya Kareboti ĩno ikĩoya matigari ma mwana wao thutha wa mũtino ũrĩa wabanĩkire ciumia 2 mbĩtũku kambuni-inĩ ya kũtherũkia cuma, na mwĩrĩ wake ũkĩbĩa na gũtigwo mũu, na rĩu nĩguo wĩkĩrĩtwo ithandũkũ-inĩ rĩrĩ nĩguo igongona rĩa mathiko rĩgatabanio kaunti-inĩ ya Kisumu. Tumeweza kupata mabaki yale tulikuwa tumehifadhi hapa General Kago Funeral Home Thika, na tumefanya postmortem na result imetoka. DNA haingeweza kufanyika
kwa sababu ile moto ilitumika pale ilikuwa ya hali ya juu. Bamĩrĩ ya Caleb yugĩte kũthika matigari maya nĩ ũndũ ũkũboreria ngoro ciao. Ilikuwa kwanza tumalize hii step 1, ile mabaki ambayo ilikuwa imebaki tuende tukazike, hata kama ni kidogo, hata kama ni kiasi gani, tuende tukazike. Sisi kama familia tukae na amani kwanza. Ona gũkĩrĩ ũguo mugĩte thutha wa mathiko nĩmekwanjia mũtaratara wa marĩhi kũringana na watho, amu kĩrĩa kĩratigarĩte nĩ marũa ma gĩkuũ nĩguo manengero kambuni ũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩkĩka. See, the safety of the workers in that company is not that good. There is no safety at all in that area. Mayorĩtwo nĩ kĩgirĩko nĩ morĩte thirikari ĩtabanie ũthuthuria makĩria kambuni-inĩ ĩyo na ingĩ nĩguo kũgitĩra arĩa mararuta wĩra kuo angĩkorwo mũtino ũyũ wacũngĩrĩirio nĩ kwaga kĩbarĩro. That for Caleb should be the last to have gone in this way. Remember, we heard that even the DNA cannot be tested because the heat at that place just destroy everything. Destroy beyond. Even the DNA cannot be the result of DNA. Just all is negative. Matigari ma Caleb mainũkĩtio bamwe na indo ciake ta mũtugo na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Ajaruo. Ngiribotera iNooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kũrũmĩrĩra ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ-inĩ ka atongoria mwaho wa UDA kaunti-inĩ ya Naikuru, arũmĩrĩria mwaho ũrĩa ũnyitaga mbaru mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩmeyumĩrĩtie kũmũtetera gũkĩrĩkana akoretwo na ndũgamano na senator wa Naikuru Susan Kĩhika. Arũmĩrĩria mũmbunge ũyũ nĩmorĩtie mũtongoria wa kĩama gĩkĩ William Ruto aonane njũng'wana eri aya na kũhorohia ngucanio ici iria marauga irarehe wagagu kĩama-inĩ kĩa UDA mwena wa Naikuru. Arauga kũrĩ mũgũnda we ndũnamenya nĩtũrairani tondũ mĩario teo hana mwanachama wa kĩama kĩa UDA na mheshimiwa thĩinĩ wa UDA nĩ ũka kũhũrithania andũ na kũmatũrania, na hapo ndio thũ itũ ya Azimio ĩkuona kamweke ka kũingĩrĩra na leader witũ ete Susan Kĩhika ambaye niwe tũrathura gavana acokete Kĩmaniko Njiri tondũ Kĩmaniko Njiri nĩwe kaine niwe munene wa gũkũ niwe munene wa kokasi ya wabunge acokete mheshimiwa Jane Kĩhara ariwe mũmbunge wa gũkũ athia maikarie thĩ amorie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ tũkwenda tũheo wĩyathi kũrutia rĩu na gũthiĩ na mbere wa mũndũ ũrĩa o mũndũ tũkwenda gũthura, koguo tũtikwenda gũtindĩkĩrĩrio mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa tũgũthura, na ithuĩ atumia nĩ twendete ũguo mũno na tũkenda wĩyathi ũcio. Ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a ngari cia ũkui wa mũingĩ, sako ya matatũ ya KST nĩ ĩtabanĩtie gĩthomo kĩa ũgitĩri barabara-inĩ na ũrĩa athii marĩheagwo itĩo. Matatũ cia sako ĩno ikuagĩra mĩena ya Kandara, Kĩgumo, Gatanga na Thĩka. Rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ rũnyitĩte itemi rĩa mwanya harĩ ũkũria wa bũrũri, no rĩu marenda magagĩrithĩrio rĩera rĩa ũruti wĩra wao. Ũrũgamĩrĩri wa sako ya matatũ ya KST ĩrĩa ĩkuaga athii mwena wa Kĩgumo, Kandara na Thĩka ũrehete aruti wĩra hamwe na maabitha borithi a barabara nĩguo kũmathomithia ciĩgiĩ mawatho barabara-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kiuma kĩnene mũno nĩ tũgũthomithagio ũhoro wa road safety na nĩ tũgũthomithagio ũhoro wa wĩigithia. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ ciĩgiĩ wagi wa maguta citinaga kwĩyumĩria, thirikari ĩkĩũrio ĩhĩke gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ wang'ethanĩrwo naguo. Nĩ ngũria thirikari mũthenya wa ũmũthĩ appoint a commission investigate ũhoro ũcio gũtigakorwo atĩ kũrĩ andũ me thirikari-inĩ marasabotage thirikari-inĩ ĩyo. Hoe thirikari na gĩtũyo ĩrore hau nĩho mbeũ njĩthĩ ĩrona mawĩra, ĩrore hau ũkui ũcio nĩguo andũ marauma mĩciĩ yao magathiĩ obici, koguo no mawĩra tũrathiĩ tũkĩninaga. Atongoria arĩa mekinyĩtie matongoretio nĩ seneta Irũngũ Kang'ata na mũmbunge wa Kandara Alice Wahome maugĩte rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ nĩ rwa bata na nĩkĩo rwagĩrĩire gũtirĩrwo na njĩra ĩgwete. Twĩna mbara ya kũhũrana na moritũ marĩa marĩ kuo
na ithuĩ nĩ mũtuonete na mũsimamo witũ bare wera bataraga andũ othe manyitanĩre gĩtĩ kĩu mũndũ wake nĩgetha aciragĩre andũ matatũ from point of knowledge eka campaign cia UDA na tirige kinya mheshimiwa Muthoni nĩtũkamwethera gĩtĩ kĩa nominated MC. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ ndereba ũrĩa wanyagire ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa gũcokeria mũrutwo ũmwe indo iria aitigĩte ngari-inĩ yake mwena wa Thĩka nĩ atugirwo. Na makĩria moguo nĩ tũkũheaga ndereba witũ wa trendaga sometimes back kĩheo nĩ ũndũ wa gwĩka wega. He mũrutwo wathiaga cukuru MKU acitigire gĩtĩ-inĩ kĩa mbere, rĩu niĩ ngĩanjia gũcaria ũrĩa tũngĩonana nake ndĩmũcokerie mbeca ciake tondũ ciatigĩtwo ngari-inĩ. Rĩu ũmũthĩ sako ya KST nĩguo yanjokeria ngatho na yaheo kanyamũ kanini nũndũ yaheo kuma ngiri ota 80. Ngĩribotera iNooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Reke tobe tuhumukero hani tũgĩcokeria tũkũrora mangĩ maingĩ. When it comes to school movies, School Flicks is big time. Get a taste of local drama. Stick to the story, sir.